Mũbango wa thirikari wa gũtigĩra arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ nĩ mona mĩeke thukuru-inĩ cia secondary nĩ ũthiĩte na mbere ta ũrĩa thirikari yeranĩire. Minista wa Gĩthomo Fred Matiang'i nĩ augire thirikari nĩ gũtigĩra arutwo acio arĩa nĩ 993,718 arĩa maikarire kĩgeranio kĩu nĩ maingĩra form 1. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria thukuru cia gũkũ kaunti ya Nairobi kũrĩa thukuru 7 ithurĩtwo. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET, ĩrauga thukuru ici iria nĩ cia gũkoma nĩ igũkorwo igĩthomithia arutwo arĩa marĩkoragwo makĩinũka oro mũthenya. Imwe cia thukuru ici nĩ Lenana High School, Nairobi School, Upper Hill School, Dagoretti High School, Ofafa Jericho High School, State House Girls High School, hamwe na Ngara High School. The savings we are making in the education sector, about how I would like us to look at the budget in the Ministry of Education and the education sector so that we can have resources to pour into recruitment of teachers, we can reduce the teacher-student ratio, and look at how we can engage in professional development of the teachers, because that is how we are going to get the desired learning outcomes. O mũbango wa thirikari wa kũrehe gĩthomo gĩa sekondari gĩtarĩ na marĩhi nĩ gĩtũmi kĩnene gĩa kuona arutwo acio nĩ mahota kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 mategũthumbũka, kuona arutwo arĩa matarĩ na ũhoti rĩu marĩ na mweke wa gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Maya magĩthiaga na mbere kanjũ ya kũrũgamĩrĩra igeranio nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩtanyĩtwo kũruta maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE ihinda o rĩothe kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ igongona-inĩ rĩrĩa rĩgatongorio nĩ Minista wa Gĩthomo Fred Matiang'i. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna.